Mbaara ya kũhĩtana na njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri nĩguo gũthara namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo marikĩte ũnyui-inĩ wayo. Ona kũrĩ ũguo, mũngũrũrio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mahinda kwa mahinda wa kũhĩtana na njohi ĩyo ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria kuona mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ũnyui wayo nĩ mambĩrĩirie gũtigana nayo. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao kuma mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, matarĩirie nĩ mambĩrĩirie kũruta mawĩra matiganĩte marĩa marĩ na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao. Tondũ me wĩ mũrĩu ndũngĩkĩhota gũthiĩ gũthoma kweri, no nyende mũno mũno tũ rehabilitate na njoke thukuru. Hingo ciothe rĩ, tondũ ndũrĩ na wĩra rĩ, na nĩ wathoma rĩ, kĩndũ kĩu gĩgakũ affect from the ground. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Thamana ya Mwanaume kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtongorio nĩ Jane Gĩchũkĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi nĩ makoretwo makĩheo mathomo na motaro matiganĩte na oho magetherwo mawĩra ma kũruta nĩguo kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Potential ya kũ rehabilitate no ĩkorwo ĩ wĩra tu, tondũ nĩ nĩ wĩra ndakĩagire. Arĩa othe magwĩtĩkĩra kũgarũrũka gũtigana na ũhoro wĩgiĩ njohi, wa mbere nĩ tũramahe ũhoro wa kũma empower na njĩra ya kũmahe ngũrwe na nĩgetha matuĩke a kwĩrũgamĩrĩra. Mũndũ wothe ũrĩa ũkũhotete gũtiga njohi ona athoma nĩ akũmũteithĩrĩria na mtaji. Maya magĩthiaga na mbere honge cia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa London kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie njohi ya ibango ĩtanyihĩire rita 200 kũrĩa ningĩ maikĩtie ngono andũ 29 magĩkuruhanio na ũrugi wa njohi ĩyo. Kwa wale ambao bado mnaficha hawa watu wa kutengeneza pombe haramu ambayo inatumalizia generation yetu na vijana wetu, tunatuma onyo kali sana kwenyu, na tutashinda hapa mwezi mzima tupigane na nyinyi hii vita hadi ishe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.